Bwana sana agikunda riri namba ya hujia regenyuki na makanitha maria matambagia mathomo mogo mwithiite na mbere na kuongerereka. Atongoria makanitha riu ni mambikite thabari ya kwiramata magitanya kwigita mutego wa kuramatwo ni thirikari mawatho-ini maria merega gutungwo ni amwe a mbunge na maria makoretwo magiukiria makiuga ni makuhotomia uhunjia wao. Mendekithia-ini mawatho mweru wa kuramata makanitha wa mwaka wa 2025 atongoria mendekithitie kugathikwo kwa watho wa kwandikithia makanitha, kumakũrana, kurehe waragania undu umwe na kugitira ihoto cia kumatha Ngai. Twina watho wikuo wa 2024 uria watongoragio ni Mutava Musyimi. Ni kuri watho ungi urarehetwo bunge ni mundu gwitwo Mungatana, na ithuĩ ta kanitha tutiakenirio ni mawatho macio marehagwo ni Mungatana. Uguo uria twekire ni twamwitire tugiikara thi nake. Ni kuri ya 2024 religious bill ya regulation iria ya Mutava Musyimi ni ya thirikari, nayo ni twareganire nayo. Turaikara thi twi umbrella body 24 na twaikara thi twi joint turathondeka bill iria ithuĩ tukwenda twi regulate ithuĩ enyewe, twiyathe ithuĩ enyewe. Watho ũyũ wendekithĩtie gũthondekwo kwa mwandĩkithia wa makanitha rungu rwa mũnene wa watho bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩandĩkithagia na kũiga rekondi cia makanitha na mĩũngano ya ndini ciothe. Mwandĩkithia ũyũ agĩtanywo gũtigĩrĩra ihoto cia ciana nĩ ciagitĩrwo na thirikari kũgiria kũingĩrĩra mĩhang'o ya makanitha. Atongoria makanitha ma kĩroho matongoretio nĩ Mũthikabu Ngaca Wanjiri na mũrunawe David Ndagana mokĩrĩire mawatho marĩa managathĩkwo ma kũramata makanitha, makiuga matiekuruhanirio na mawatho mau nĩ makuhotomia mirutire yao ya wira, makihurira ndebe mendekithia mao makiuga ni mekuhukia waganu makanitha-ini. We are looking forward for the implementation of the same. We are looking forward to see the bill when it comes back to us. We are looking forward to see whether what we proposed or recommended, whether it will be factored into the bill. And we are also praying to God that those raising voices, those voices that are against it, we also see the benefit of the same amendments that we proposed through our chairman. Hindi ya igongona ria kururia atongoria muungano wao kaunti-ini ya Kiambu, ahunjia maugitio na gutuika ni athomu, ahunjia matirabatarania gukorwo na githomo kia iguru wa muhunjia ni ritana, o magiukirira aria makoretwo makiuga no nginya kanitha ciothe ikorwo ciakitwo na mahiga. O ni mokiririe atongoria kiuteti bũrũri-inĩ nĩ gwakĩrĩria kambĩini cia mwaka wa 2027 makiuga nĩ ũgwati atongoria gũtũra mathecanaga maitho handũ ha ũkinyĩria Wanjikũ motungata. Nĩ ũhoro wa gĩthomo, na tũtina thĩna na gĩthomo tondũ amwe itũ nĩ tũgĩthiĩte cukuru, na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ wa kũgarũra wĩtĩkio wa mũndũ. Ũngĩgarũra wĩtĩkio wa mũndũ, nĩ ũkũhũrwo faini ya mirioni 20 na oho mĩaka ĩhũthiĩ na mbere mĩaka 5 kũhunjĩria mũndũ ũgarũre wĩtĩkio wake. Maũndũ macio nĩmo tũraregana namo tondu nĩ ũraigua ithuĩ tũretwo evangelical. Riu no mũhaka tũ evangelize tondu ũcio nĩguo mwĩto witũ nĩgetha tũgarũre andũ matuĩke andũ ega. Mendekithia mawatho mwerũ wa kũramata makanitha nĩ merĩgĩrĩirwo kwambia kũnganĩrio mawoni ma mũingĩ mbere ya mo gũtwarwo thabarĩ-inĩ ya gũtuo watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua.